Safi sana itona quite very much lovely good Monday evening tariki 31 actually muthenya wa mwisho wa July 2023 thine wa Muoroto Express mathaa matatu kuma 10 kinya thaa imwe mwana Ntheorle Mushaina Muhahi master microphone commandante na niye getwo Papasi Moveje ndari mukone asibura asante akagitwa Salimu Junior. Yes, how was your weekend? My weekend was fantastic. Was fantamagorious. Was splendid. Yes. Was glamorous. Was colorful. Was very nasty. Hapana. Wewe nasty ti negative. Ti thogu. Nasty ni kwagana ni uraugaga weekend yako irari njaganu na niguo ndirari nginya kanitha. Oh, nasty ni kwagana. Nasty ti njega. Oh, yo jeheria hau. Eheria nasty. No ugeriri. Ari ciugo cia githungu cietagwo synonyms. Synonyms ni marito maria makoragwo na meaning ihanaine. For example, if you say the day was colorful, the day was good. It was good. Was glamorous. Was splendid. Yes. Ni marito ta macio guo. Like mine was splendid. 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 Wakorari ugo. Weekend ya korari ugo. Niere. Weekend ya kwa nyodia ni kwega. Na Saturday ni ndagitinde kuria Thika Greens. Kuma ririgana wisawa. Kuma ririgana. So twambia riri. Twambia muthenya wa Friday hwaini. Alright. Ni twatigana Friday. Ndathire ku. Ni ndathire na mucie. Ni na mucie. Ndio ukihariria muthenya wa Saturday. Niguo. Kugithi kuria Thika Greens. Nikuo twatindire ku na njogu ya Njoroge. Akisangira. Niguo. Mundu ona itonire niwe. Muthenya wa Friday hwaini toima hahari. Hari mundu atwa kurugaga mitwe haria mwena wa Mwiki. Na nyarugaga mitura haria hamaina wa maguru. Raini kuhetuka. Raini iyo ri. Raini ya maina wa maguru. Ruba kenjira atiriri. Nini arahingurire. Nginyo uri areka atia. Uthio ne arakihara mitwe. Ona tugithie. Na akinengera rurimi rwa ng'ombe. Na rwari rwega muno. Rukawega muno karurimi. Na gathubu. Ngicoka ningi ngiheo mutura. Kumanagia na hau ri mitharigo yatherukitio hau ngiheo thubu ngiro ni njaga muno na mahindi ukihura mwiri ni ndari ya ngira maindo maingi muno kutabura ni wira mweru no nginya ugicame indo igo ciracama atia na henya mengi wanyonirie haria ndiramikana mamitaga atia mugaruro ono cio ni ari naguo no wake ri ni turi ana ranjus no wake wari mucuru kidogo riu ndarire irio mithemba mugwanja hau kuma mutura nginya matharigo nginya mutwe. And it was very sweet. Ukiuma haure thina wokeire ri wari cucu ndari muibunda koiba wega thina wokeire ri utuko mundu amenya ni kukiri na heho mundu ni waigua ni hindi ambia kuruga na andu ni marekunikania tena ti ucio mundu uyu ri ni waigua ni hindi ambirie kuruga ni mugeni biacara-ini ino ndari aramenya guthondeka indo wega utuko ucio ri na ni urire mutura utuko ucio ri thaa thita ngĩigua ndayo nĩ yarehe thĩna ngĩigua ndati yakwa kuma ũtukũ thaa thita nginya kĩroko thinacara Subaru ya mabaro imekam na imejaa imetagwo masubaru imetagwo mabaro ili niharibikia sana no kauneka mutura kamutura ri muthenya wa Saturday nginyua mai mahiu ngioka program na ngigicoka ngiinuka iwe ni wacokire kiinuka riu ndauma haha nacokire ngithi kundu gwitagwo Malindi ngagitinda kuu ngithama kahora na ngicoka muthenya wa ira rucini na ndirathi kanitha kuria gwitagwo Anglican haria mwena wa Kasarani itagwo Clay City St Gertrude Clay City Anglican Church niguo arathomire ira nikuo ndirathomire na turahunjirio wega muno muririo atia turarirwo atiriri ona ko maundu mathukite atia Ngai no aratwiciria atiri undu ungi turahunjirio muno hau ne biu kiu kihunjio kiari kiega ni na ni muthenya wa ira ri ndinahota guthie muthigiti kanitha ndinahota guthie andu ngithio tindite Thika Greens tondu mabamu ri ni hatire bata kuhenania kaga muoyo ndinamethie